revival ti uri andu mameciragia. Revival ti kuina, ti kuhoya, ti kwihinga, ti guthiuruka Kenya ngima tugiitaga tauni maguta. Yo ti revival. Na Zumbi. Asa. Tukiataga bara. Andu makoretwo makiaria uhoro wa revival tondu ni moe kuringana na urathi. No matire maramenya revival ino niki. Ni tondu taru ngirwa okay. Muthenya witu wa mbere gucemania ri. Ndaigua Kate no ndio Kate no. No ndaigua ndirathi gucemania na Kate. Na ngitarire kuona Kate no. Nona? Barauga uguo. No na ingiarehirwo mundu ungi. Njiro no Kate no ingietekirie. Ni bahati ni ati ni wakimuonete. Hanini. Tani tweherie bica. Ndiakuonete bica-ini. Uguo no ingiarehirwo mundu ungi ri. Njiro no Kate ri. No ungietekirie. No ingieteki. Ndio ingietekirie. Riu thaa ici niguo kuhana. Revival ri. Uri